Hakuhĩ mĩaka ĩna kuma rĩrĩa bũrũri wagũmĩirwo nĩ kĩeha gĩa kũragwo kwa anake erĩ a nyina ũmwe itũũra-inĩ rĩa Kĩanjokoma kaunti-inĩ ya Embu, gĩko kĩrĩa gĩkwagĩrwo gĩatabanirio nĩ maabitha a borithi. Cira ũyũ ndũrĩ wambĩrĩria gũthikĩrĩrio na njĩra ĩgwete thutha wa mwĩkũĩrwo ũmwe James Mwaniki kwaga gwĩkinyia igoti-inĩ thutha wake kũrekererio na bũndi. Ũũ nĩ kũringana na wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Renson Gonga ũrĩa ũrenda Mwaniki akanjĩrwo bũndi ĩrĩa arekereirio nayo. Ndeto ĩno ĩyumĩririe ũmũthĩ rĩrĩa cira ũyũ gũtanyĩtwo kwambĩrĩria gũthikĩrĩrio kwa ihinda rĩa thikũ ithano kĩrũmanĩrĩrio, no atĩra thutha wa Mwaniki kwaga gwĩkinyia, wakiri wake Danstan Omari akiuga akomete thibitarĩ-inĩ wa Thika level 5. For the sixth accused person, I have just been told by his father that the sixth accused person was taken ill. He may very well be sick, but if he was admitted on 7th as alleged, surely shouldn't we have the admission report? Rĩu igoti nĩ rĩathanĩte Mwaniki akinye igoti-inĩ mũthenya wa rũciũ, kana akorwo ti ũguo mawakiri ake manengerane igoti-inĩ maratathi ma thibitarĩ kuonania ndwari ĩrĩa ararigitwo. If the sixth accused is not in hospital, then the warrant is issued. Maabitha atandatũ a borithi nĩo makuruhanagio na ikuũ cia Benson Njirũ na Emmanuel Mũtũra mwaka-inĩ wa 2021. Kũngĩ nakuo ũrĩa warĩ OCS wa ceceni ya borithi ya Kamũkũnji gũkũ Nairobi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z ya mwaka mũhĩtũku, Chief Inspector Robert Mugo nĩaugĩte ndarĩ itemi anyitire harĩ ikuũ iria cionekanire kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩyo. We were dealing with the routers, not demonstrators per se. Akĩruta wĩira mbere ya kamĩtĩ ĩrĩa ĩrathuthuria gĩkuũ kĩa Rex Masai, ũmwe wa andũ arĩa makuire kũrũmĩrĩra kũhũrwo rithathi nĩ maabitha a borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kũregana na watho wa kĩgĩna wa mwaka mũhĩtũku. Mugo augĩte ahũthĩrire maabitha 60 kuma ceceni-inĩ ya Kamũkũnji kũng'ethanĩra na imaramari iria ciahithũkagĩra matuka gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi. Those who were deployed for riot duties were clearly dressed in riot attire with riot gear and jungle uniform. So none was in civilian? None was in civilian. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.